Mwathani wakwa ndeithagia matuko makwa mothe maria ngotura thina ndure ngwiti Wainainagia irema ciothe ndore itherũ ndwenda meia ndwenda nduma wenda ũtheri wendete ũthingu Mwathani. Werire Musa ndwanagwo na maitho maya ma mwĩrĩ mũndũ wagũkua na ndangĩtũra muoyo no akuire ngwaria na inyuĩ nũmĩtwo ndĩmũrũithie na mũcayo mũingĩ ngoro nguona mũgetha kana mwaki na mũtira ũmenya. Ciugo tũthĩrĩte cia gũkũrakaria Ngai na gũkũnyarara tũkiugo kana ndũgatũmane twehererie ũrimũ ũyũ tũrĩ naguo meciria maitũ Mwathani tũnua twitũ tũtigage gũcua na rĩtwa rĩaku. Tũrarĩtagwo Sodomu na Gomora Ngai okate gũtũma na rĩninire na mwaki na ũbiriti ngũririkanie mwarĩ wa nyina na Musa wetagwo Miriamu Ngai oka akĩmũhũra na mangwa ngĩmakĩerio nĩ thĩ. Waiga Ngai oke na yũhe na ndakae gũtũma nocio ti mũrũ wa ndamu ũcuage na rĩtwa rĩake ndeto ici ngwenda menyi ciothe na njũĩga nginya rĩa mũtarĩ kĩene mũguũrĩrio mũmenye Ngai nĩ mwaki ũninanaga. Ndoete mũmenyi ngũgũkania ũrege kũigua tondũ mũno tũthũngũkĩri mũno ta mwatũko tathomaga kaigua maandĩko moigaga Adamu marĩ na mũka Ngai okate gũtũma na meonire marĩ njaga. Meya maingĩ a thĩ mũno atũmire mũrũwe Yesu nĩgetha tũkahonoka na nĩguo akuĩre kĩrĩndĩ nĩ ũndũ wa meya wa kwĩrira kahonoka Ngai nĩ gũtũmana tũmanaga wenderehaga. Ngai tiwe wereire meya maingĩ a thĩ mũno atũmire mũrũwe Yesu nĩgetha tũkahonoka na nĩguo akuĩre kĩrĩndĩ nĩ ũndũ wa meya wa kwĩrira kahonoka Ngai nĩ gũtũmana tũmanaga wenderehaga. Mwathani wakwa ndeithagia matuko makwa mothe maria ngũtũra thĩna ndũre ngwĩtigĩrĩte wĩkĩhoti wainainagia irema ciothe ndũre itherũ ndwenda meia ndwenda nduma wenda ũtheri wendete ũthingu Mwathani. Werire Musa ndwanagwo na maitho maya ma mwĩrĩ mũndũ wagũkua na ndangĩtũra muoyo no akuire ngwaria na inyuĩ nũmĩtwo ndĩmũrũithie na mũcayo mũingĩ ngoro nguona mũgetha kana mwaki na mũtira ũmenya.